the senator wa Nyandarua mundu ria mwiru muno murero rwega ayo thirikari ino ikionete wega muno o uria hana imwe thiini wa ministry ya kuria kwa nyamu nigetha arorage mititu-ini kuria mwitu uria i senator thank you muno bwana Ngaruiya ngĩtĩa atungatĩri arĩa marĩ haha bishops na ngathĩ ciothe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratũtongoria chairman na kamĩtĩ yothe arĩa ndĩramenya na arĩa hihi ngĩko itaramenya na arĩa othe mũkĩte mwathani agocwo nĩ ngwenda ona nĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi mũno wa ciugo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda wĩra-inĩ mũingĩ hihi nĩ ũndũ andũ arĩa tũtacemanĩtie niĩ njĩtagwo Methũ ĩndĩ seneta wa kaũntĩ ya Nyandarua na nĩ maraigua Nyandarua gũkĩgwĩtwo mũno mũno makĩria nĩ amu nĩ kuo mwoka igongona mũthenya wa Jumaine ũguo njũkĩte kwa niaba ya andũ a Nyandarua kuga wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho arĩa mũkĩte mũrĩ a kamĩtĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka ũmwe witũ Bishop JJ arĩa twarĩ na inyuĩ igongona-inĩ rĩake rĩrĩa tuokĩte kũria JJ ndĩramwĩrire nĩ mũndũ njũĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũndũ wa itũra rĩakwa angĩrwo nĩ akũgũrĩrwo mũgũri nĩ seneta ona wa maseneta maingĩ ndarĩ mũndũ ngĩthiĩ mũgũrĩra mũgũri tiga niĩ ũguo ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yao we hamwe na arĩa maciaranĩirwo na ciana ciao na bamĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ maitũ ngĩingĩra ngwĩciria kũrĩa rĩrĩa bishop akĩaria nake bishop acoka oerera ũhoro wa kũrwo nĩ mũciari ikoragwo gũtukania ta bishop ugire ngĩkaa na bishop kana ũmwe ugire kũrwo nĩ mũciari wa mũtumia njuge kũrwo nĩ mũciari tondũ nĩ ndĩakĩrĩtwo nĩ mũciari ihinda rĩa hakuhĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩ kĩo kĩrutwa gwetherwo nĩ bishop makĩria ma indo iria tũkũhota kũruta nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria tũmahoere ngai mũno nĩgetha ngoro ciao ihorere na ngoro ciao ihũthahũthie ihũthahũthe nĩgetha metĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte na metĩkĩre cũcũ ahurũke ũhoro korwo ndĩ kũmwĩtire cũcũ bishop njikaire harĩa ndeciria gũtirĩ anja ĩngĩgĩa ya gĩkuũ ũngĩciria ũhoro wa gĩkuũ o njĩra ĩrĩa ũngĩciria ũhoro wakĩo no kĩrĩ kwĩhĩngĩca tondũ bishop akiuga na ngwĩciria ona njoki nĩ auga atĩ bishop JJ nĩ araiguaga ũhoro wa mũrigo wa mũrimũ wa mũciari wake na agatwarana na mũrigo ũcio matukũ maingĩ mũno arĩa moĩ rĩrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mũciari my father akĩhurũka ndarwarire ndagĩire na ihinda rĩa kũrwara ũguo ahurũkire o ũguo very very suddenly na nĩ ndeĩraga ngoro-inĩ yakwa kaĩ ngai atake akĩmũhe narĩ matukũ manini akĩrware ndĩmũtungate nake ũyũ nĩ gũtungatwo aratungatĩrwo nĩ mũriũ wake ũguo gũtirĩ njĩra ũngiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa hũthũ tondũ nake rĩu no aramũtungatire na no araigua ruo ũguo no kũmahoera ngai mũno mũno makĩria na tondũ ndigũkĩenda gũkaria mĩario kĩrĩtie hau chairman nĩ kũmũrehera ngeithi na ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kũrĩa menyithĩtie atĩ nĩ ngũka na tondũ ndikahota kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday nĩkĩo gĩatũma ngerie mũno mũno nĩgetha njoke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩamenya no kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ mũrata mũno mũno wa Bishop JJ na maũndũ marĩa megũkorwo meho nĩ mwene akoretwo arĩ mũrata witũ matukũ maingĩ na nĩ ndĩamenya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ commitment aheanĩte atĩ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũguo niĩ ngwenda nginye hau nĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa Nyandarua nĩgetha na nĩ twaranĩirie na atongoria arĩa angĩ a Nyandarua nĩgetha ona inyuĩ mwoka mũgakora andũ a Nyandarua mamwetereire mamwendete na ona inyuĩ aingĩ nĩ njuĩ mũkĩrĩ andũ a Nyandarua ũguo niĩ ndĩ na mĩario ngĩkwaria gũkĩria hau nĩ wega mũno mũno andũ a kamĩtĩ na inyuothe mũkĩte gwĩtĩka ngu mũndũ amenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ ritũ mũno mũno makĩria niĩ mwenyewe nĩ njuĩ arata akwa tondũ nĩ ndamuonire aingĩ anyu nĩ ndamuonire mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrwo mũciari na no ũndũ mwega mũno na mũndũ nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ bishop na angĩkorwo nĩ senator na angĩkorwo nĩ president nĩ aiguaga ruo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũguo nĩ mwĩkĩte wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũnyitĩre mũtungatĩri witũ ciugo iria na uga nyingĩ mũno cia gũtũmĩrĩria na ithuĩ nĩ ihinda rĩtũ rĩake na ithuĩ rĩa kũmũrĩha ngai witũ mũrathime mũno asanteni sana arĩa mumĩte Nyandarua
utikara witha withie ngiji muthina mbere oro uguo muthina mbere kunyenda muthina mbere guthura amutikana guthura muthenya oro no mwe ona mukahitiria ni mukahitiria nginya andu aria othe manyendete na ni mwako mujikite uguo muno muno makiria tondu mwanjikire wega riu ni uguo muno ningimukitike wega mucoke ningimurumiririe na uguo muthina mbere guthura ona ndamwitiria mugakora thina thina tondu mwitagirio ngena kumutungata ndingimwitiria ni undu wa kumbera no ngangera kumutungata ngai witu murathime muno asanteni sana watuongeze seneta makofi thengi muno seneta ni gutuhe uhoro mwega na nii korwo ndi wa Nyandarua no nguthure tondu ndukoragwo wi mundu muru wi mundu mwega ona itikuhurira thimu ona itari wa Nyandarua twina Sir James na Ngaruiya ni tukwiraga twina kuo na ituhutiire na kuu na tutiri kindu na ringi ona itukoragwo nakio no tukamenya undu twigwaku reke tukumura muri tu na ndu watucokeria watwira tonyai rimwe ni tukoragwo no tukona tukiri gwaku ehe ndangicenjia acenjia angicenjia mutikana muthure na inyui tugoka tumwire thengiu ni tukenagia muno na Ngai akurathime kiri ngenda gukumenyithia tondu niho turorete nikio ndirenda gwita karangu ni ati mucii tutatigite ona ndururu ingigura ngacibu andu mehure maithori nayo tweka mathabu maitu haha na andu aya othe urona haha tuturite nao haha twekire budget itu ikiuka milioni ithatu na so far na tureshara ni gutheria ndeto iyo twina kindu 1.6 or 1.7 na twatigia thiku ta ithatu tugatobora rugendo ruu gutuike ni twamiti budget na hindi iyo tutitigite mucii ona ki mutireire kamiti yakwa ni milioni ithatu na twina 1.7 by thaici koguo karaini kau agerera kamunini wa mutongoria wa bururi ona akihuraga njohi abe aririkane arienda ithuĩ tutanyuana guku ati turi akuire atuhe kanyamu wapu makofi leu kanyamu karia gegutigara gathinga nako kahure njohi to uguo munene wa bururi ni mawaine muno na bisho piyo piyo riu tondu ninde gugutuma ndiragutuma riu ta chairman nakuo twitirie kindu na no twende karangu sadi anyitite iratathi uguo tukaigua ni anirira mau matano ma munini wa mutongoria wa bururi kana mita tukahura rohe pa iyo mita ya mutongoria wa bururi pa meciria maitu na hinya witu ndukirite handu hangitiga hariwe seneta witu hinya witu wothe urari he Ngaruiya werehe riu onai twamba gutigana na Ngaruiya riu seneta niwe twihoka kandira mwira maundu mega gutihurire rohi ni gukiariria tungikaigua muthenya ucio ni tuima na kindu kiega ni tugacokia ngatho na ni twakena muno seneta witu ni guka on that note ndikwenda gukiria hau ngwenda kwa ndagika imwe tu secretary witu athome minuti na ndagika imwe na arikia uguo gwita karangu ha atutware hau hangi Praise God. Amen. That was Stephen. I'm the secretary to the committee. Nani Godoma minutes. Shia Mwelenya Waira. The meeting started at 7:30. Reverend Mwangi and Bishop Pius Moiro offered the opening prayers and the brief sermon, respectively. The secretary read out the minutes.
proposed by Gashara and seconded by Sally. Updates, Iratura and Ashamba Nyawaira, one, Brandon updated on the ground setting, which they confirmed they are okay and they'll be able to put up the tent. Brother Saitoti requested that the security of the burial date and proposed the use of the specific entry badges in order to go committing security and also to make sure that our security is not compromised. Number three, Paul was security. He also mentioned that Mushie and Dorothy Konad regarding young 8 police officers, those are men in uniform. Na the whole entry Kuma KU with the Ginya Nyadarwa, it is well organized. Nara mentioned also on a Joseph was Kai Force One near Gatuhe, one of the chase cars. Then after that, the fund mobilization was done by Reverend Mwangi Zakayo, na Thurahota Kore is Kenya shilling, 330,000 Muthenya Waira. The closing prayers were offered by Bishop Washira. Thank you. Thank you very much. Tuthiite wega, tuhure Secretary Mituruhiru wega. Warunuka haha. Warunutumuita kasereo. Na waru inu heki doke mwe mate iditio tuenake na Sir James na waka tegoleo ni anu wa matalitho niyo na karago na notu ogerele ginyaru kofi todu waru inu nwaku anirele oroku nani hindi urage idia senita na he hindi mwe todu Hekari itu mami nyeri teguita na kahi. Oke gue kuira kahi. Eti tesari muhede muhe. Oh itu iguru. Ake muria tawa jita hati ya. Ake muira kahi tak kiu mana uru. Ake sokera. Gimuira wena yoka nuraga nure ta kahi. Kahi ini brado ni. Ni wi ko boy kahe onti o ha o dio ro ke ti o guo o ta ri na do ni kana ke do ko fe ta ri na do ni kana ke ando ya to meta gi meri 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 ma ko ri ha horo eno to ri na makiria no ri a wi na ni no wi ka ga tia no bo ya ga o ta ri na do ni kana ke do ko fe ne ko he te ru da bas Mudanya wa bere tuwo kahaha karagu akihuthirwo ni ngai akihota kugweta andu na marito haha na marito haha na marito haha tukiona ngiri magana maya mana Mrs. Crow ndiraririkana warutire mbeca nyingi muno haha wambirie ukiruta thate ningi ugitwo ukiruta iki ukiruta iki na uri o haha na ninjuyu na umuthi karagu no ehuku Mudanya ugisara arehetwo Na kiare kama uduma kama uduma kama damu ili teko ya weki te Jamaica. Agenga yudu agenga yudu. Tukiona nige maigana. Matatu. Hwaere. Tuika rinde haa hukweli. Ni dirona dirona saa. Nige dirona karago. Drame nya netu madhena. Bia tutikuona. Drena agaru ya noo uwetia. Garo ya ramenya dai na maguta mahago sietia kete pakiu araikiria koge kupe nake koge noe muehire marathi nekere irie dungata ya ngai Reverend Mwangi Zakayo kupe roho nake wa ngai arari hau turona matatu make mahathate riu karango umenyerita riaku tuonire mana ai matano tuonire matano Leo oka karago kolega karago ruwe wike binu ndia bekire yo muthenya wa mbere wetu kumania wetu kumania olehere chairman pesa haha kolega karago ruwe ndagu tikira twa thank you kolega chairman no hero ora impendo ruwe wega
abedeli ni todo arema na torera online arema todo na kia deka message dano ati chama ni bitu ekrete uniform ya Azimio niko da kumoderelia eno ti Azimio eno by the way ni UDA kireje kinene thimu yakwa jikirine filter ni filter niraruria muno ekoneka tarika ya Azimio no kumba hindi yo nitwatiganire no horocio na ginya chama ni wintu no ayu mena sa James na Regina ona maina ga rumwe kazi na pesa kwanza. Thank you ndumuke tete ni mamoda ni mulega mutike ge yugo matika ko da kala di kolo bona na ni ge dia yugo. Thank you so much mudoniwa. Thank you mudode ari ko hikia mu kuri ndu atuka ga mudoni wito lakini kwa kutole hiki kwa hiki kari mokami Bishop Wandeli ni ya kura azime muno na hato mjiri ya kiko kiega ni kwa daduku hiko ya nagitiyo hali mudo wade weha kiko kiko katukia nage hebeke shiote kwa kinyake kwetia besha tukara kare auri ya kukeni yoke kiko kiko kiega kinya uke uta besha hakineru haura kale wa ndugu wetu mutugatiri na haura besha kwa kro hatu kama ndo wa kiatia akene ndumye kuma kamuno na ndira ko todu ni ni dasetu ko ba iguru muno na nyabe jeri ado ame online nyabe juke ki gobiki mutumio moyo wetu Dorcas ane kwetu na kikoyo doroka viki ni mwudu wa kumutana kikoyo kwa naga tarari utia mutumio yu akole ya tuwa inakoma mwaka mugi manamiri mugu wacha edo na mwudu rakule ikwati muna mwua wa aki ya dekatele hili kodowe yu muna minya kiyake na dhiri ya kutokora aki uli ya tele hili kinyabisho kuni mwudu wa kufatara ote hiliyo ukamenya iyo ni dimu ya mushiari yo iyo ni mwana ubu ni mwana ureka ate urandika ni tuwi chokeria mukuru dimu ito mine geke ongo gikuru wini hiyo nea mushiari waku ali inakoma na inakoma tikuga general ward ni kuga ICU HDU mwaka mugi mana meri mugu waja ni mwuriko kana iti mwuriko wado ito ito ni tuwi garameria Bishop itwa diete na twere kwaliria ndu tumeria tiriri no kukorwa ndu na ngoro ya gwika wega tikana na ithu twere ndu gwika wega eke tweke wega tondu mundu witu turanyitirira na ni tuye ati muri gori ni ukoretwa wi munene hari awa bishop e uri kene ku kana tozo ani kare kaze de toye na dimu kenaka asho mukongo muka muye kinyanjira ndu ni kene ku kana mono tondu Bishop Mutei hali yatu ambereirie ha million inatu umuthe tibotori kama ka ando driver ohora wa 1.3 ko go ne to hotete ko na 1.7 mwe go direi rohi rwenda agikondo tiketi 1.3 tarakai de muinzo 1.3 no mwe to kingana to ko shrikia sabe ka ko roi memory service to grekio to gyo no ando kombinata to mato hegi diga na iga na iga na iga na iga na iga adota team tora ni baya kushumulika neti uliwe no tuonera igana ke ke nywa dase ne ta kuni no mahora ni igana tuli mudu shumulika neti no tuonera igiri igana kama katoka na kumina tatu marute igana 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 giri igana igana ohora shoni ya kati na ni kwenda chia mani bitu tusokeria kawia junior gatho muno mudenya mu mu tuonire kanya ga kwalia na mu na deputy president akuya ni kuko ni kuko da muno this man is so selfless ni mudo tenete mushama ni sho hauma na dole hauma na mudo wetu senator governor wa Nairobi galuya kuya muina ni tukwire iro ni umwe witu oko kasande na nitukwa da kukuihoya kama ukatuhe bali siku ya tuwezo ukatoa kinya haha
head deputy president. Kalu ya jira leke nake yo demu ile. Ambwira, our bishop, ni akwileti mamu hao, na mamu tuwe desadi, deputy president, ugooka. No, no, hale mune ugooka. Ni ugato makarabu. Dona kalu ya nero dira, nana tomavi hoke puwa, wana kumudhi muno. Na kamune nana iroga, uhoroshi wanyo no kinyakdi ugole. Dona munu duyo nene lete. Toto kuhuni ya tuwake, nitoke poho ya tashitu, shitu, kado. No, munu tuwa nakanya. Tuwalidhiye uhoro wa our bishop. Onweka kukweta kari tuwalia murata wafu. Ona hindiri ya atalio. Garuya me God bless you. Kani tundi kesi. Ongu kama nato ni niyago kasande. Naniyaga atuhe badhi. Na ongu wa deputy president ya tuwalio na kari ya nongi ni atumane. Ni juwiri usene tawe haa. Ama kibodewe haa. Maudumano meku wa gira. Ni giri usene ta. Kitireka ya tumile kukena mudu. Wali kari tuto hono na gina adimu. On a le plus motori kana giro mesere ta tuwa weta kabru kabru hana atia ta imagine ne to yuwa otongoria ni otokuhereirie kinyira ndo acio ne tondu wa gitio kia our bishop. May God bless you. Ta rora ne kai guru de reali mutiore ona bi kwero ha tor di maudo maiki. Mudah itu siapa nih jadi kira muli kok muli tu, nah gue sih dia jadi kira muli karena mereka nego tahu gua, nah, dah kira the president di mau mukir, ngabir abis ya ke, nah kita coba damuira, tora abir abi, nah diharapin oh, muli mau ikut dari dia apa? Operasi ini harus kita rombo na chairman deputy president ni wetuali nake kuhuda hizi na jira ni ulipo kutoa kito bishop JJ ni mrada wake mmoja wa matukio maiki ni akoya na digi kilima na matatu uwo kwa ole kilima kwa kuvuka kia uwe ni serikali ya darwa na niko hiyo na commitment aiko uwe na tatu kumwe pesa ni kana dulu. Na nie ni ndo wako ni Bishop JJ ni mwiki wako wakura na nie ni kulitika isho shia de kutu president Tony atendo mire na shijiki ni mrogo etanji $350 wakone takia huwa hini kukusu nwa bawani na nini hee ndo takia tinchika mwona ika hini ndo hiru hini. Bishop, tobat tidak boleh yang berukur. Namun dulu ni kau dah tumbuh, kan? Nih kita sadia lagi akan ada. Aloka, kuria, ada lagi yang itu. No, di kumpul kan? No, orang ada buka, orang kenaite. Orang tu bersikap bawa tu hujan itu. Nah, ida aku dah lihat. Lebih dari Bishop kau dari, mukul kau 195. Ata ta koma ta ndiambe kire be. Yenye na pete. Eh eh. 0722. 713. 2001 na kiruta. Aba ma Mrs. Wonder atoke ibi. Oda ngendo imwe na kemudu. Okotoke ida gende gela aruka.
Kutuma besa mutumia akoro leto. Ndio ukakani hadi ya digits. Ono sio maana kaya kesele mtu. Kana mko poli mwanae. Ni mali yote kwa mutumia. Ndio kama ndio mtu mbaya. Wewe kiatu. Tumadhani ya gosho nimewasalimu nyote katika jina la Yesu. Sema kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tupo hapa kuleta pole zetu kwa ajili ya daktari, ni rafiki yetu sana, na pia pamoja na familia mzima tunawaombea kwamba Bwana atafariji mioyo yao na atawapa nguvu, maana yeye Mungu ndiye hupeana nguvu. Na hario ndo mweda mtirunile digeto ni mom and my dad. Hario ndo dairuti lena dadu tiruo. Ke hane kienyora na gaguo. Dika nike kwa kiega ki? Nikigaya na guo. Kiea nikigaya na guo. Inyumo kende haha gaya mradhimi. Todo omu dora kuwa kenyo, kenyo, kenyo. Oke okay, kora familyo ni ya hudiruo. Na ikiho ya todhi ubo na mbele, ona ginya Tuesday, na to ginya Tuesday. Ona wene sina Thursday, ginya koro siya duwa ikiye na hinya, na gaya mora andime. Thank you, ma'am. Thank you. Tukwe na jepi, suna wako wale ikiye. Kwa Bishop Andeli, wakanda vitu wa CFF, Korea Care Blue Town, nata makama uwe. Na igroa garoko garoko kete kwa na bisho wa ndeni kutuka haya na pesha kaingira tu mpesa inio ro ugu akatoma girie kenege 50,000 ndara bino na ndini kaya ro bradi mama no ugai ma aradi mu ne bugari out of 1.3 le uke ko kita tweke maka nama nama ma akija to to radi wala ani ji gwira da to no nye dete da ke do kamie ato fai ka nona munwa bere ara ini ra uga hidari ya kinya ka ini ga to ma odo na kutiri kitu mundu kanodu nigeta aumanie na abishme hurira ira jamira rohirwega tanga ka ukifso tomo hurira rohirwega nebuo ese sito loka mahu ye farge e ya digo ta kada kesan kafamiano okaha kai boi kai pa Jesus awasinya MC Zakali Wadaro muhurire ndohirwe kage ukana Thank you, Bishop. Don't you let me hear you now. Hey, I'm going to go to the right.